Geithika muno mwiroreri witu muthe ni mweri 20 mweri-ini wa November 2025 na tugacokia ngatho muno Thursday no njega ni gukorwo nyitani hamwe na ithuĩ nigetha tũhote gukorwo tũgithie na mbere na gukurehera tabarĩra itu ya uria ndagĩtarĩ ora tugurona thĩinĩ wa studio hwainĩ tũrũgamĩrĩrwo ni CIC Insurance Group arĩa maugaga we keep our word. Twina Dr. James Mugwe na ni ndagĩtarĩ witũ ũrĩa tũgũkorwo nake hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ food poisoning. Ndĩna mathaa ici tondũ Christmas iko karibu imeanza kunogea ndivyo tuna hesabu masiku na uguo ni kuga atiriri andu ingi hindi one ndiramenya tugakorwo na topics nyingi muno ni thire ni heiro mutura ni thefeire ni njikiri atia and even now tikuga ati andu matikoragwo na food poisoning ona thengia ukorwo ati thiguku ni ikuhiririe ni gukora andu hita ringi ng'ombe irakuire itura irakwe ni ndigana murenderio tondu umwe ni arenda kurenga mutwe ta na huruka kana ta na oravio mugakiandikirwo haria kibao gicagi-ini njuria kwandikagwo kiro kwang'ania ni kurendio ng'ombe 300 kiro 400 kiro inyuothe gitura rigima mukagwa kuo tukinina thikũ igĩrĩ ithatũ dispensary nĩ njihũru tondu andu acio nĩ mathire nĩ tondu mũndũ nĩ ambĩrĩirie kũharwo ũngĩ nĩ gũtahĩka no we hita rĩngĩ wanagĩa na encounter ya food poisoning ũgĩthũkĩrwo nĩ irio ũgĩthiĩ handũ andu arĩa mendete irio njĩthĩ ndĩ ũmwe wao salads especially nĩ ũkoraga ta rĩngĩ wagũra lettuce handũ ndĩnathambio wega ndĩnathambio na ndimũ kana hita rĩngĩ kũrĩa yumire ĩgũkũrĩtio na njĩra itagĩrĩire ũgakoraga ũkĩrĩa nginya irio icio raw nĩ ũgĩire na ũhoro wĩgiĩ food poisoning ona kana watukania irio mĩthemba na ndũramenya kana itiragũthũkĩra andũ angĩ matiũĩ kana hita rĩngĩ red wine ndĩbatarĩtie gũtukanio na nyama ndune nĩ akĩrĩanĩirie cierĩ nĩ imũthũkĩire icio ciothe nĩ mĩthemba ya food poisoning ĩrĩa tũgũkorwo tukĩrora na James Mugwe ndakwĩra atĩ thĩinĩ wa studio citũ nĩ egũtwĩra kũrĩa umĩte na maũndũ macio mothe nĩgetha tukorwo tukinyitana hamwe nake kiuria gĩaku ambagĩrĩria gũtũma thĩinĩ wa SMS ya 22488 nĩgetha tuhote gũkorwo tũgĩtwarana mbere ya ndarĩrie mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ CIC abo tũgeithie ndagĩtarĩ mwageithĩka muno makĩria ndĩ ũmwe wao hama rĩtwa njĩtagwo James Mugwe Mugwe wa Wambu na ndĩ mũkenu haha gũkorwo ndĩranyitanĩra na inyuĩ kahinda-inĩ gaka na nĩ ndĩraigua nĩ mũrakũngũĩra mĩaka 10 yeah 10 congratulations years. Thank you. na wĩ hakuhĩ gũtugwo thũmbĩ ya gũtuĩka ndagĩtarĩ tondũ wĩkarĩte na ndagĩtarĩ nginya nĩ ũhanĩte ndagĩtarĩ ndakena mũno nĩ kũnyitanĩra na inyuĩ ũmũthĩ thank you so much twĩra umĩte kũ wĩ ndagĩtarĩ wa nĩgetha tũhote gũkorwo tugigituma ciurio ro gatene thengio muno nie nyumete mwena wa MediHub ngoragwo I'm just a general practitioner ne nie ugucemania na nie ukingera ugo murango-ini ne nie mundu wa mbere gukuona ne nie mekaga sure ni wa land in the right specialist kuria ukuhota guteithika makiria angikorwo thina waku ni ukirite hau MediHub niko MediHub haria AEA Plaza haria Valley Road second floor hau niho ugukorwo wa gutukora hau niho tukoragwo na ni tumwetereire koguo o mundu oke na muratawe na family yake ongorwo ni MediHub services ciothe twinacio kumania haria murango-ini nginya specialist uria ukoragwo wihithite na hau thutha ithuothe turi oho good no ona twina ndagĩtarĩ Gen Z kuma MediHub MediHub uga ni haria Valley Road na ni njũ ni gutuhe namba cia thimu tũgĩthiaga na mbere ona namba yaku ya thimu ndagĩtarĩ kĩũmbe ona namba ya MediHub kũu guothe ni njũ ni tũgũkorwo twinacio ĩndĩ mbere ũguo mwĩroreri na mũthikĩrĩria ndũrwo ona kĩndũ kĩũru ta rĩrĩa ũrabatara andũ magacoka magakuonia mũgongo hĩndĩ ĩrĩa ũrabatara andũ nĩgetha hita rĩngĩ thĩinĩ wa WhatsApp group kama nĩ movement harambĩ kana ĩna ibataro rĩa ũgima mwega wa mwĩrĩ no andũ acio nĩ makuonirie mũgongo nĩkĩo tũkoretwo mwaka mũgima tũkoretwo na CIC Insurance Group nĩgetha tũkũmenyithia ũhoro wĩgiĩ insurance iria mena cio tofauti cia gũkũgitĩra we na family yaku na mũthenya ũmũthĩ tũguo ndakwĩra nĩ atĩ tũrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group na ũgima mwega waku wa mwĩrĩ maugaga atĩ nĩ ũtonga nĩmetĩkĩtie atĩ gĩkĩro gĩothe kĩa mũtũrĩre waku gĩbatarĩte ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ nĩguo quality health care na ndio nuragweta nuraruga nyama na nikio mfango wa CIC Family Medisure ukuheaga ugiteri hamwe we na family yaku nĩ toguo rona iyo ni family yes muthuri no korone we na kaveyo kana mutumia oro othe bora mari rugura CIC Family Medisure ugo nĩ kuga atĩ akorwo nĩ muthuri woete mutumia ũcio na twana othe nĩ makavetwo akorwo nĩ mutumia so muthuri ũcio na twana nĩ kukavetwo hĩndĩ ĩrĩa mutumia ũcio agatwa kuheo kana CIC Family Medisure nĩ gakũrekerũgamĩrĩra maternity packages ciake igacoka hita rĩngĩ nginya twana tũtũ no tũnyitwo nĩ homa tarugo nĩ kũrarĩ na outbreak nĩ ũndũ wa heho magũthiĩ thibitarĩ outpatient matekũrĩho na ndururu makĩria mũguo angĩkorwo hita rĩngĩ twana tũtũ nĩ tũgũbatara gũkorwo mamregema twĩtaga milk teeth magathiĩ kwĩ dentist matekũrĩha ona ndururu amu nĩ marũgamĩrĩirwo rungu rwa mũbango wa CIC Family Medisure oro ndũmwe no na nginyagia gũthondekwo maitho
ni tuthie nginya hihi taringi hari mundu angihuruka ona nginyagia uhoro cio wa CIC Family Medisure ni ukurugamirira murwaru ucio. CIC Insurance Group ni makoragwo na personal accident cover iria ikuhotithagia we gukorwo ukirugamirirwo na magakuriha mbeca cia kinyagia nginya ciringi milioni 1 in case wa mutino ona kana ni wahuruka ni megukurugamirira. Aciari to tha iciri ni makinyite handu haria twitaga atiriri bonus years makinyire miaka 60 guthie na iguru na guo mubango wa CIC Insurance ukamenya atiriri muciari hindi iria akura ararora millennials kana hitaringi andu aria twi haha thi ni ithu turarora aciari. Muciari umaita maingi ne gubatara guthia clinic na kana ne gubatara guthie kurorwo nikio mena mubango wa CIC Seniors Medi Plan urorarora aciari tacio ati hindi ria muciari waku ni akwira ndirenda guthie kurorwo cukari ndukuriha ni arugamirirwo rungu rwa CIC Seniors Medi Plan. Akorwo ni maitu arenda guthie kurorwo pressure na kana mirimu ingi iria ikoraga atumia kana thuria makinyete miaka 60 darariha oro na ndururu makiria moguo. Akorwo hitaringi ni uhoro wigie mirimu ire tahonagwo narua nio twitaga chronic illnesses magakorwo ni marugamirirwo utungata wa ndagitari micini kana ira twitaga home based care CIC Seniors Medi Plan igakorwo mari rungu rwayo imarugamirire na njira igwete. Koguo he bata na nigetha ukorwo kioera muciari waku insurance ikuhota gukorwo ikimugitira nigetha we mutige gugiana na brother na sister ciaku no kuruta mbeca cia mathe no uratora mathe kliniki no uratora muthe kliniki icio ciothe cigukorwo ni cikavitwo rungu rwa CIC Seniors Medi Plan. Working class kana andå arĩa mararuta mawĩra nĩ matũragia maita maingĩ nĩ kuga ithuĩ CIC matinatorora aca nĩkĩo marĩ na CIC Cop Care. Ũguo nĩ kuga atĩ mũbango ũyũ ũrahota kũrora andũ arĩa mararuta mawĩra rungu rwa cooperatives rungu rwa microfinances ona nginyagia gĩkorwo hihi tarĩngĩ we nĩ ũkoragwo ũkĩruta wĩra handũ oro hothe SACCOs microfinances. Ũguo ndakwĩra CIC Cop Care nĩ ĩrakũrora we na andũ a mũciĩ waku wothe. Koguo nĩkĩo twĩragwo atĩrĩrĩ maita maingĩ ũhoro wĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ ti kĩndũ ũngĩhota kuga atĩ rũciũ ndikarwara ndungimenya uhoro wigi murimu nduhuraga hudi. Koguo ikorwo wewe working class kana mundu ngioro wothe no korwo hitarige murutu wa biashara wendagia kigwa giaku wendagia thoko yaku wendagia ko tikuga CIC matikororete ni tondu we no hote gukorwo wirungurwa ugitiri wa health insurance nigetha bili ya thibitari ndigakuhofanirie we na family yaku gitira muci waku kugerera CIC health insurance. Kadi cia CIC insurance ni ciitikiritwo thiini wa mathibitari 1,500 guku bururi-ini. Koguo urio gwika nigetha wigire cover yaku ya CIC urabatara ni oro gutuma SMS retwa medical cover utume kuri 22471 medical cover utume kuri 22471. WhatsApp number yao 0703099000 0703099000. CIC Insurance Group maugaga we keep our word na ithuĩ gũkũ kwa Inooro TV tugaga tuguthomithie cigie ugima mwega wa mwĩrĩ ni amu nitũĩ ni kirathimo. So daktari karibu sana. Asante sana. Aba hitarige twambiririe hari ha food poisoning tugiorio kana ciocio tuthia twiri atiriri ta thomithia food poisoning ni kuga atia tungimwira atia tungimwira atiriri ciocio food poisoning ni kuga ni mathina maria maumanaga na mundu kuria irio iria ci contaminated ni kuga irio ici ciina kindu makiria kiria kiagirirwo gukorwo ho no gukorwo ni bacteria no gukorwo ni viruses no gukorwo ni tunyamu tungi twitagwo nginya protozoa. Koguo ni kindu gitagirirwo gukorwo ho no in one way or the other ni gikorete hau nawe ukarianiria kindu kiu na irio ciaku gikaingira mwiri na tondu gitiagirirwo gukorwo ho gigiguthukira. Na hitarige mithemba ya food poisoning iria tuonaga muno commonly thiini wa micitu ni iriko? Common iria cikoragwo common muno no tweke classification na kuringana na kiria kirarehe food poisoning iyo ni kindu kirehetwo ni bacteria. Very common. In fact makiria asilimia area nene view ni thina uria ukoragwo umanite na bacteria. Koguo he bacteria he viruses he protozoa hahathi indo ciothe iria itagirwo gukorwo mwiri-ini ciho na makiria ya hau to muhaka ikorwo ni nyamu ici ci muoyo no hakorwo ni toxins cia bacteria icio. Koguo bacteria yenyewe no ikorwo ndiriho hihi ni kwire ni utherukiri irio yakwa no toxins yake cirio-ini ciatigara irio-ini. Koguo ukiria irio ici toxin iyo ndiagirwo gukorwo mwiri no ukugia symptoms icio cia food poisoning. Na hindira turari horo wigi food poisoning ni kuga ati no irio cia gutanuka solid kana ni nginya liquids indo cia kunywa? Kiu ni kiuria kiega muno
ginya mai tigana na ginya irio ginya mai kindu giothe kiragerera kanua no gikorwo gikuwete nyamu iria igukurehera symptoms ya food poisoning koguo no kindu giothe ungioya wikie kanua ginya uria ciana cithakaga tunyamu tuu tuhuthagira guthaka na niwe ciana ni cia gugikira o kindu giothe kanua no cikugia ona to muhaka ukorwo ukiria kindu ginya uria mundu aria mariaga ndwara ginya cio no me at risk ya kugia mirimu ino turaririria umuthi niguo nire tugaga irio Dr. James ni cia guthukira tukuga irio ni cia guthukira riria mwiri waku ukwanjia kugia na kuonania dalili cia irio guthukira na riu haha no heanire karugano tondu yana hanikira niguo ndimuonia how common food poisoning is tene muno ndika mwana kanini nindagire na thina wanda ndiatahikaga muno kogo ya mbere gutahika ndiatahikaga muno no uria ndatengeraga kaida kanene wa viciria ni maita maingi na ni utuku na kioro ni kianja tondu no gatene ginya haikinya handu ngiciriria uhoro ucio ngiuria atiriri kana njoega sturu njikare haha tondu ni ngitengerire muno utuku ugithira hwaini gugikia baba witu agithie wira gitigo na mathi na tondu ni ndio igikuyu no kwifundithia ndageragia gwifundithia ngikora mathi kiroko kimwira mathi ni ndi murwaru akinjuria niki mwana wakwa ngimwira ni ndiraigwa tandi na muhare tondu ni ndiraharwo no riu ni ndiamenyaga ngirikia hau akindwara thibitari ukinya thibitari he kindu kia hanikire ndakurire ndagitari andorire maita meri ngiingira na ngiuma akina makaratathi-ini gake akianjia kwandika the moment ndamwira ritwa ni riandike randikwo ha karatathi ga kwandika ndawa prescription pad noguo andorire na ngiuma ndainamukire ndahutirie handu akinengera karatathi na ngithie mundu no akorwo agitahika mundu no akorwo ni uraharwo mundu no akorwo ni uraigwa kunogerera tondu mai ni marora wona waria kindu gitagirirwo gukorwo ho mwiri na kiingire thakame-ini mwiri thakame ni kuaga kindu kiu ginya hakiri-ini he zone hakiri-ini etagwo CTZ na zone yo ya toxins kana nyamu itagirirwo gukorwo hoi igatrigger mwiri gwika kiria wikaga nigetha toxin iyo yume na rimwe ni gutahika kana kuharwo o haria he gukorwo he hakuhi mwiri ndurenda kindu kiu na no muhaka kiriuma koguo mundu ni egutahika mundu ni ekuharwo mundu ni eguturwo ni mutwe mundu ni ekuigwa ahwererekeire ukunya kunywo ni ndaringi ni dependent muno na kiria kira kurehera thina ucio aya ngenda kuriria mwiroreri itu ciuria kana kiuria nigetha nawe mwiroreri ngutigire tondu ngira mukami mugi ni atigagiria njau na uguo ni kuga ati thini wa 22488 ni kuhota gukorwo githii na mbere na kuria kiuria giaku tutanathie break nguria atiriri modo ogiuga tofauti ya bloating njigwa makiwa ni nyimbire nda ni huhitire ni ndiraruta gas itagireire na uhoro wigi food poisoning egikorwo hitaringi niki nigetha tuhote gukorwo tukimenya tofauti ni riku na ni njo hitaringi ni tugukorwo tugicokia tondraigwa director kwa kinjira tuthie break yororu nigetha tucokererie thini wa gicunji gia keri kahinda gatari kuraya tutanathie break reke nguririkanie wega ati thini wa studio turugamirwo ni CIC Insurance Group na nio matureheire Dr. James Mugwe uria atura koragwo haria Medi Hub haria ugumwena wa Valley Road na uririkane no muhaka ndagitari agakorwo ari rungu rwa CIC panelist uguo ni kuga umuthi arikia gutuhe namba yake hindire guthie kurigitwo na kadi yako agikorwo wi rungu rwa mubango ro umwe either CIC Family Medisure CIC Seniors Mediplan ona kana rungu rwa CIC Insurance ro yothe ni kuga ati ugukorwo kiriha na mutaratara ucio na ni gukuga ati thibitari yo ni etikirite kuya kadi yo no rigitwo rungu rwayo ukirihaga na kadi yaku utekuruta besha vari muhuko orona ndururu urabatara gwika atia urathio thini wa SMS yaku ukandika kiugo medical cover ugatuma kuri 22471 shoko madikire thini wa WhatsApp nigetha wigire cover yaku 0703 099 000 0703 099 000 turashokererio ro riu gicunje gia keri ndugathie haraya Happy 10th anniversary Inoro TV. Nitukenetio muno ni inywe makiria ni uria mwahotire kuingira ginya mashinani aciaria itu riu ni mahotaga kumenya mohoro ona ta mami hari ingimuhurira thimu ndimuhe ohoro
muko mutaugite anjiraga ndiritikia ndona Inoro-ini na nimutumite ona nie nyine rwimbo ruria ruinagwo kuria aciari aitu matakinyire nimutumite nginye ku. Thank you. It's big, it's better, it's the November prize crush only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November prize crush on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Muthenya wa gatano tariki 21 mwaka uyu kwambiriria thaa 1:30 nginya thaa 2 cia rucini nyitanira na Njoroge wa Githinji na kama wa Kang'ethe thiini wa Inoro rucini makinyita ugeni Benson Munana CEO Fahari Homes Kenya director ya wendia wa migunda ndukahitukwo ni director ino ya mwanya thiini wa Inoro TV. Maridadi Investment Cooperative rĩu nĩ marakweka mwekega kwigithia biashara-inĩ ya kwendia na gukombanĩra ngari. Wagũra ngari kũhetũkĩra Maridadi Investment Cooperative ũramĩtiga mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ Wagon R, Nissan Note kana Toyota Passo ya 1 million ũrĩa mũkagĩra ciringi 37,500 o mweri kahinda-inĩ ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 400,000 thutha wa mĩaka ĩyo 2. Hihi wĩmbice wĩra-inĩ waku ona kana we diaspora wenyitithanie na Maridadi Investment Cooperative weyonagĩre kĩndũ o mweri tucerere wabici-inĩ citũ Ridgeways Kiambu Road opposite Total Petrol Station kana ũtũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0709 888 222. Kai magĩũka na mũtu mũtheri eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. ona matingĩakĩrehe kamũcere Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium. Were udona hika niĩ rĩu nĩ ndĩkĩtie kwehereria thitango na ningĩ ona we nĩ nguoheire tondũ nĩ njũĩ ũndũ ũmwe atĩ nĩ ũkoragwo nyendete. By the way, nĩ marire ndawa ciaku cia mũthenya no menya thikũ ici ndĩraigua ũramĩria ndawa ta irio. ndawa ũkũgũrĩte Ndo sasa fomu ya kushinda milioni na shangwe at 25. Ukitumia Safaricom unapata nafasi ya kuwa mshindi popote ulipo. Welcome back. Agĩcunjĩ gĩa kerĩ gĩkĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya ũmũthĩ tũkĩrũgamĩrĩrwo nĩ CIC Insurance Group. Arĩa moigaga we keep our word, tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩria ũhoro wĩgiĩ food poisoning. Twĩna Dr. James Mugwe kuma kũrĩgwo mwena wa Medihub harĩ ũguo Valley Road. Barabara ĩyo ya Valley Road nĩ wamĩona ũgĩũka ũguo kwambata Tapa Hill na nĩ njũĩ nĩ gũkorwo agĩtũhe namba yake ya thimũ. Kamũira tũhe namba ya thimũ ngũririkanie atĩ CIC Insurance Group nĩ marĩ na insurance itiganĩte, personal accident cover, nĩ marĩ na ũhoro wĩgiĩ CIC Family Medisure, nĩ marĩ na CIC Cop
Care medical cover na ni marina CIC health insurance iri ratithiriria ginya gukorwo ati ni roya andu akorona ginya gihoro igiciana na mudoro wothe ogi wothe ni ugufatarania insurance ya kuguririkanie facilities giri mwe na 500 guku bururi-ini maroya kadi cia CIC insurance gushiro na Medihub ni mwega CIC na gwire ati daktari wa muthenya umuthe onake ni panelist umwe wa CIC insurance group guririkanie nigetha wegere medical cover yaku itikira kwandikira CIC insurance umandikire kiugo medical cover wamandikira ri ucoke umitume kuri 22471 ucoke ningi namba ya WhatsApp iro barafatara kumandikira nigetha makuhe insurance yaku ni 0703 099 000 703 tucokererie daktari na hitarigi no tuhe namba ya ofici thegio muno namba ya ofici ni 0723 44 9402 leke tucokererie ge 23 44 9402 0723449402 iyo niyo namba ya ofici iyo niyo namba ya ofici kogwo mahura ni megukora mundu ndihoraga ona thaicio ngihura yahota kuoyo kana yari kuoyo tondu engi ni marahura no yo niyo namba. All right aya na ni wega tugithie na mbere twina ciuria itiganite na ni ngatho ni tondu wa mwiroreri witu gukorwo gituhoka na ciuria kia mbere turoria atiriri ai daktari my granddaughter alikula njahe akatapika sana je hiyo ni shida ya tumbo ama food poisoning? Kiuria kiu twabe tucokie your granddaughter alikula njahi aratahika muno ni wega muno tukorwo tukimenya ati food poisoning no muhaka nigetha tuge ni food poisoning no muhaka hakorwo na kindu kirauma na nja ti njahi theri no muhaka hakorwo hena thina njahi-ini ici na mathina macio no maumane na uria njahi ici iraharirio na kindu kia mbere mwiroreri agĩrĩirwo gũkorwo akimenya ni ati irio icio ndikwenda kuga ciothe ni no he kindu aria matwendagiria njahi icio magĩrĩirwo gũkorwo makimenya riria ũkũigĩrĩra irio thagiri-ini ndurenda cihore nigetha customer akigura cikorwo cihiu no cikorwo ci temperature-ini between 5 degrees to 60 degrees that ni danger zone hau niho bacteria ikuragira koguo ni wega angikorwo ni ukwenda kuiga irio ona haria mucii cikorwo ci either more than 60 degrees kana thi wa 4 degrees nigetha bacteria ikorwo ndigukura no waciga haha gatagati-ini ni hekugia thina koguo angikorwo hena bacteria iria iumanite na uria irio icio ciratuika handled cikirugwo cikiharirio bacteria ikaingira hau kana virus ni egũkorwo na thina wa food poisoning no angikorwo hatire njahi no ikorwo ni iraregana nake oro uguo tondu andu ni tofauti na mathina makoragwo tofauti no nikio tumwiraga mundu aiguaga thina agatengera haria Medihub nigetha tugakorwo tukinyitanira kana enda gitaru rewe yakwe nake. All right ediguo aya so tucoke hari kuri gukurite na the breaking ni kuri andu aguthefea ni kuri andu akuruta riera you know da agende kirire kiyakira dredo and you know the way uri ndege kugia is very bad wigua ginya ndrenda gwika undu so tugihota atia gutofautisha difference ya guthefea ya bloating ya metaga atia guthefea hari kaundu kangi maugaga ndiraririkana mwiroreri ndirikania oguo no anyita kuga ne ko belt exactly so tofauti nereko uyu igwire gasida yakira uyu ngithefeire uyu ngi ne arutire ndiye kana wana kara Christmas akwina ndo tarenda gukuhirira tondu ona ni wadirikania he andu go avoid Christmas ino yukite na kiu no kiuria kiega mathina maria makoragwo mada ni mathina maingi muno na nikio he mundu uthiaga cukuru nyakaingi extra athomere mathina mada koguo mundu wothe ena nda tofauti na kiria mundu endete kana kiria mundu aretikira ni indo tofauti no gwenda kuga atiriri maundu maya mothe no makorwo makionekana riria mundu ena food poisoning no to muhaka wa mona ni food poisoning ringi nda agikorwo ndimenyerete kindu no ikorwo ndihariirie guthia kindu kiu kana ni uraria kindu nda yaku itangihota guthia tandu makoragwo na lactose intolerance kire andu mararegana na chemical iria ci irio-ini ungikorwo ndurahota
ku break down kiria kiroka ni gigukurehera thina tore tuna ndome makiremo ni guthia ngano makagia na mathina ota macio bloating hiwiti guthonga cigutigara hau ukaigwa ndai hurite ndurenda kuria ringi wa beljoguo wa thevea kindu kiuru kirauma tondu ndano irathie na mbere ni ndaririkana kuhuhita ukaigwa tenda ikinyete guku ni mathina makoraga andu na ti the food poisoning no mathina maya ni wega gukorwo mundu akirorwo tondu ndano no gukorwo irakwira kindu mwiri waku wina thina ndukapuze ni wega woerere ona kanyemo kanini view very seriously tondu kwahota gukorwo ni murimo wa shukari ndegakira ikaga guthie tondu shukari ni affectaga nerves na ukirete hau ukiraga ni bloating ndugeterere thie ororwo thibitari wirwo hatire thina na mwiri ucio ungi wothe riu reke turorenda ni gutitariria good na Keni Mori akaugatire hai Wamboa ni maimana akikula cabbage anaanza kuumwa na kichwa na anakuwa weak sana hadi macho inahoha na pia kizunguzungu after around 2 days anarudi normal. What could be the reason? Tuge Mudhurwani mutuge ni kabici atendete tuge ndarenda kuga ndendete kabici no kwahota gukorwo hena thina legitimate how ni atwika very specific nginya maitho mageka atia makahoha very specific mathina ni maingi na tutionete mathina mothe koguo ni wega tugakorwo tukinyitanira na niguo twikaga ona mundu oka thibitari ena gathina tugakorwo ni turaraniria kirite igwite he mundu wiguite tondu hau ha maitho kuhoha ni undu wa kuria kabici kahinda-ini gaka nyaregane na kabici twambe tumurumirire arumirirwo ni ndagitari onekana hatire na thina ungi no arege kabici he other sources of the nutrients iria arabatara kuma kabici. Aya tuna kiuria kingi leo nimekula chapo na mbosho but naumwa na tumbo sana. What might be the problem? No gya koria kiuria gya keri kigemaine no horo wa mbosho koria tirire mtu anaweza fura tumbo sababu ya kukula beans baridi. Icio ni ciuria njega muno mundu no aibenda kana kuhuhita ni undu wa kuria indo hehu tondu turirikane atiriri irio hehu cigukorwo ci haha gatagati-ini muririkane danger zone itu ni kuma digiri 5 nginya digiri cigana 60 koguo hau gatagati-ini no hakorwo hena bacteria irakura tutikuga ni food poisoning tondu food poisoning ni maundu maria ukuona mwiri ugika ni undu wa kiria kirathie na mbere koguo no wanjie na gukunya kunywo ni nda wikinya hwaini ni uratahika wikinya hwaini ni uraharwo koguo ni wega mundu ugigwa ndadira gutwara wega ukorwo we on the lookout na nikio turageria gubundithia kiria mundu agirirwo ni kurora kana guceka nigetha akamenya hai haha ni hathuku niguo kiria kingi kia mbere anga ni kirora kiriko kia uyu ukurite bosho hehu kia bosho hehu na kiu kingi kiuma kiarire bosho arire bosho na chapuraji koguo mothe ciuria icio no ndicicokie ciothe hamwe oguo pay attention tondu food poisoning symptoms yake ciahota kwanjia immediately wari irio icio kana thutha wa thiku ithatu koguo kahinda-ini gaka korwo ukirora wone kana thina uyu ni uguthie na mbere hari factor gwetana ni gwenda kurumiriria endo aya kwa tondu nio bethe no menye roreri nio matuma ndiho koguo ngai amarathime nkiti nda kumahitiria so tukimarora kana tukimarumbuya ndimorerie kiuria factor he handu ndaigwa wakunya na ni gwenda guthie na mbere gutarurania nyama yo nigetha tumirore so ni wagweta food temperatures wacoka wagweta he taringi muhiriga wa irio for example taru andu aingi ni maugaga taru nginya tumia makiruga njahi uigua maundu maingi agabe wiki atia agabe oride agabe wiki atia nigetha itikage gasi haya kure nginya tumia okoraga thiini wa maruga marahaririria irio na magekira indo itiganite waru-ini agianga mekire migate ya bofro iguru agianga itunguru dinauga niguo twike ndirageria kugora mwikaga micini aya ageme kuikia karati anga bosho githeruka anga nigetha karati emerie gasi na maundu macio mothe. So does the type of food determine uhoro wigi food poisoning? Na uririkane andu ahari oguo kwangania ni kurendio ng'ombe kilo 500 300 ni na huru cero ng'ombe rakwire wa ni ndigana so nyameno moragaga kana hitariki karehe food poisoning ni tondu wa temperatures ng'ombe no ndikurigititwo murimo nyama meigire handling
maundu macio mothe wagweta ha mwisho mothe nime gutuika implicated tondu thina uyu no umane handu hothe ng'ombe yenyewe no ikorwo irari ndwaru itanagwa koguo ukiria he mirimu iria etagwo zoonotic diseases ringihota gutamba kuma nyamu nginya andu-ini na hihi we ukiria nyama iyo ni undu wa kwaga kumiruga wega kana ni undu wa kiria ki hau kwaga kuragwo ni urugari ucio ugakorwo ni ukugia thina ucio practices cingituonaga na andu na ni indo makoretwo magika kahinda karaya cia gwikira karati mboco-ini kana gucithambia ringi ni indo tuge haria tukoretwo ta society ni indo tumenyerete na ringi no amenya riu kiria mundu etikitie rimwe he hinya behind that tondu no muhaka ukorwo ugitikia dawa iria ndagitari egukuhe ni kuruta wira koguo mundu etikia gike ndireka ni gikuruta wira hihi ni kimuteithagia uguo hena ka evidence kanini ati some of those practices do work no ni turenda andu mamenyerere miri yao dukana reke kindu kihane kinini ni wega kanyamu kaumira ukamba ugatengera thibitari kuoneka gutire thina ugathie na mbere na food handling how food handling very important he hindi kureketwo research kuroneka na some of the food andu aya makoragwo nio maranyita irio either waiter kana mundu wa riko acio enyewe mena nyamu ici cirehaga food poisoning they themselves have no karigwa atiriri tondu mundu atana kinya hau ni akoragwo ahetwo certificate na marua ma kuga riu we no uhutirio cia ndui kaya magereire ko no ningi turirikane atiriri no ukorwo nduri nayo tha ici no ni undu wa kuhutania na andu haha na haria na kiria kinyitetwo ni moko maingi ukorwo ni uragia koguo ni wega andu maikarage magicekaga we haria riko we thambe moko watinangeria nyama haha abo thambie kiria kiu utanacoka gutinangia nyanya tondu nyama ni ukumiruga kahinda karaya thukuma ciaku iria watinangeria nyanya hau ni ndagika 5 tondu ndugukenda cituike yelo ni waikira thani-ini koguo ni twimenyerere maundu ni maingi tungika kurigiriria mathina macio ni gwenda turore uhoro igi pasteurization na tugikuka turaririkana uhoro wigi iria kuri mundu koraga iria ria bagitirite kumuthukira na kuri ungi nake iria riria ria gukamwo kunyua ni thina megukorwo na mathina meri tofauti riu tukiriga gwatiriri ni shelf life ya hare igiro supermarket ye kana duka-ini ni pasteurization na thina ni iria ritana shamuro na degrees iria ciagirire etondu uyu gugithukirwo ni iria riu ng'ombe-ini na ni ria shamuro uyu ungi nake iria ria bagiti ni rio riramurehera thina which is which tukuga handu-ini hau he nyume ngwanjia na haria ngoragwo he mundu uguka thibitari aheo dawa emwe imuthukire no dawa yo the same dawa yumete handu hange aheo yo ndikumuthukira koguo ti component ino ya dawa ti iria rina thina kwahota gukorwo ni kiria kirongererwo iria-ini na he component imwe mundu ekuregana nacio ingimetekirane nacio koguo kahinda-ini gaka mundu ni amenye kiria mwiri wake uretikira niwe ndigetha avoid unnecessary discomfort ukamenya giki nikio mwiri wakwa woyaga giki mwiri wakwa ndwendaga ugetikira hau okugo nginya tugitare gidi shedage supermarket tugakora he mundu guthukirwo ni kindu kia nduka you know na gushira ni tukoragwo na ruhonge rwa Kenya Bureau of Standards ni tondu wako itukia standards cia irio iria tufatarite na ni kaundu bado nyonaga hari andu marahandu iria ni nyonaga ni kaundu karumagirwo muno ti mundu othe kuigira dairy kuria kuratwarwo iria kana hi tarige kundu kuria kurenderio iria good guririkanie ati turugamirwo ni CIC Insurance Group na guririkanie ati ugithie thiini wa SMS 22471 ucoke ningio mahurire thimu 0703099000 ni megukorwo makiamukira namba yaku kana nginya kwamukira kiuria giaku kigemeni na medical cover ririkane 22471 0703099000 umandikire nomere ati nie kwa Inoro Tavareni ya dagitari ndathikiriria na wabu yetu ratwandike na SMS nigetha tukorwo tugetia insurance iria ni ya medical cover nigetha twathie thibitari tutigaconorwo ati tondu twina reha bill itha tumenyerere ugima mwega witu wa mwiri turacokereria gicunji gia kigana gia gatatu tugathie haraya mwaka
umwe wa keri wa gatatu wa kana wa gatano gatandatu mugwanja wa kana na kenda igakinyagia ginya miaka 10 nie njitagwo Wambui wa Muturi na handu-ini ha Inoro TV ndina gikeno muno gikwira asanti sana ni gututwa session na bemwe thiini wa rũthiomi rwa Gikuyu ona makiria gutuma tabarira cito cihotane orona ithwe thiini wa tabarira ya uria ndagitari note gutugikirikithutie thiini wa ikiro itiganite irio koretwo gituhe mawira matiganite megi kuhotaniro thiini wa tabarira ya ugima mwega wa mwiri. Happy birthday and happy birthday Inoro TV at 10. Inoro TV itago kokumago. Mimi nasema ugali ya lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya lea premium, si complicated. Kupika lea premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Teke na We Go Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Vaa helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. Ndio ufike right on time. Wigo, your trusted ride. Jehova ne mureithi wakwa direke doikeda jage ajara haga urethio inore nyeki duru akadogoria Kwegera Jehova niwe mureithi wakwa ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *414#. Ureciria no hote Karen mutumia ucio akoragwo makinya meri mbere. She's mad. Na ni joe ngome yo irete nginya inspector maundu mothe. Ndoka tondu ni ngwendete. Na waga guthie borithi kimemia ne gukunina. No wega kimundu kiu ria gikoke hana. Nitwacokereria gicunjĩ gĩa gatatu. Welcome back. Tugicokereria turugamirirwo ni CIC Insurance Group harĩ mugaga we keep our word na nguririkanie ati kumandikira SMS 22471 kana umandikire SMS kuri 0703099000 0703099000 na kana umandikire kiugo medical cover utume kuri 22471 nigetha uhote gukorwo ukimariria na kumirohoro ingi medical cover. Tuna Dr. James Nyumo na ni hari go Valley Road. Turirikanie namba ciamu 0723 449402. Tucokerere 0723449402 niguo. Good. Na tugicokereria hari mundu roria ni tuguma na kiuria kia H pylori. Mundu angihota ku differentiate ati H pylori ti food poisoning. Tofauti ya H pylori na food poisoning ni cikoragwo ciĩ nyingĩ tondu ni twanjie na kiria kirehaga thĩna ũyũ twĩtaga H pylori ni organism iho etagwo Helicobacter. Na organism iyo kindu kia mbere mwiroreri agĩrĩirwo gukorwo akimenya ni ati ni kindu gikoragwo ho mostly kuma mundu munini tikio gikurehagira thĩna most of the time. Koguo ukwirwo ni H pylori ni wega urumirire the necessary steps. Ni wero wina thĩna ũyũ ni waheo ndawa icio ni wega ukorwo ugicihũthĩra nginya ukarikia. Otherwise ni gukoragwo na kindu gitagwo resistance. Food poisoning ririkana ni kindu ukunyita umuthi na thikũ 3 citathirite
nigigutengeretie muno koguo ni tofauti nene symptoms ciaku ni kindu ukoretwo nacio kahinda karaya hau hena thina umwe na ni tofauti tondu food poisoning acute symptoms ni hindi yo ukagia symptoms icio koguo yo ni tofauti ndiraya na kahinda kaka. Aya, hai Wambomi hukula kachumbari but jana nilikula na nikaanza kuumwa na kitovu. What is the problem? Mukonyo mondwani. Aya, sawa. Shuria shihaha ni tukwenda panel mutigwitaga mundu umwe umuritaga panel. Araturwo ni mukonyo. Araturwo ni mukonyo. Ati ni kachumbari. Mugatura vio. Wani onaria ndoke ndie ngwa ni maendi tokiwe. Maybe ogigwa memuga atia ogigwa nenume nitwetikia hau hena thina tuge atiriri rimwe na ringi ni wega mundu guthie thibitari akarorwo no toguo wauga mathina mangi ni makoragwo psychological ukahota maybe he kindu kingi kiratuma uturwo nawe ukakorrelate wrongly na tikachumbari koguo ni wega thina ucio uthurimwo. Wambo, mimi nikikunywa pombe ya chupa huwa nasikia niko bloated na ukagweta mithemba ndikigeria kumigweta matarite. Aya, agacoka ndo kanjira tiri lakini tseme nikikunywa wine I'm okay. What's the difference? Tutikugweta toiga tutikugweta na nyabe jogia kiuria kia mbere tondu riu gijikarite mwene uyu nani no ndi mahunge mahuri uranywa niki alcohol has zero proven benefits no tutikuigirira hau tuge he kindu gikorwo ukinyuaniria na kiria uranywa na icio uragweta kiria utahuthiagira mwene uyu ungi kwahota gukorwo na gathina hau kwahota gukorwo ni kiria uranywa koguo mathina ni maingi na tutingihota ku generalize niguo twendaga mundu oke aikare haha etaririe tumuone niguo. Aya, good. Aya, tuthina mbere na nigetha turore uhoro wigirire mundu rauga I get stomach upsets every time I eat greens, terere, spinach na managu. Stomach upset ni kindu ni that is a word area adu maikagia okaundu kanini ni stomach upset na no ukore kiria nie njui ta stomach upset tikio we ungiuga ni stomach upset koguo ni twendaga mundu agitariria toratariria mundu muni agikorwo ni karuo haha uge ni karuo haha upset no ikorwo i mathina maingi na twahota kwaga kumenyania koguo ni wega mundu akahota ku break down akauga thina wakwa ni haha haturaga kana ngaturwo ni haha thutha wa kuria kindu kina tukahota kwanjiriria kuma hau. Aya, Wambo, sasa hebu uliza daktari kama maziwa ya ng'ombe iliyetibiwa yaweza kuwa na food poisoning. Maziwa ya ng'ombe iliyetibiwa imetibiwa aje? Pengine ari horo igi pasteurization could be turirikane atiriri tugire food poisoning no ihanike at any stage iria rikiuma kambuni ndaraririega nithiri tirahitukirio nginya ni KEBS process iyo yothe iramurikwo irarorwo no mundu uria ugwikirire iria riu ngirathi-ini kana gikombe-ini ndunamenya uria ekanire nario hihi ni ahandurire iria riu na moko mena giko kana mena kindu warwarira hau na goria kia garana wakoretwo Ivono Wambui kuma kino wakoria tiriri when I take any protein na kuwa na shida ya tumbo na huanza hapa kichwa either inakuwa shida sana mpaka kwa tumbo are aguja na mutwe ara kitu kina protein gacoka igaikuru ikamrera thina nda ni agirirwo atutaririe aturaga atia tondu ni tuwe ndungigitura utari na protein part of your balanced diet koguo akoretwo akiria ki kana akoragwo na ruo ru protein iko karare thina wake wa nda so ndarora maundu ma mothe ri guciria muno prevention na kana hitari gya ndumo kana ni ugwetire haria tukembiriria buga food poisoning no ikorwo na ikiro watura kurera meguka mesivia ni harirwo agini mathire into ni ukufatara kumikira maina maundu macio so ukurigita mundu wa food poisoning atia na tugicoka turiro haurita turira tukurigiriria nigetha mundu agikora kamugate ni kambiriria gukorwo na tofu atige kuria kana ganya magathinjirwo ro riu ugitura tukwirigiriria atia. Haya, nyanjiririe na kuga atiriri wanakora ukiuria ai ino ni thuku kana giki ni githuku tanungira ujire wanakora ukiuria uguo first sign ugakorwo rekania na kindu kiu when in doubt discard te do guthina ni tondu wa gute mugate ni wega umenyerere ugima waku wa mwiri atumia especially mugani akigete ndiragurire igana ndirare sevete makamugima magaturwo kana ukauga uyu ndirareheirwo ni mwanake wakwa ndingite ni tukuria koguo ni wega tukorwo tukimenyerera when in doubt
tigana naguo mundu uguka na food poisoning tuge management yake ikwanjiriria haria mucii muno ciana ni rwaraga mirimu ino diarrheal diseases ukona mwana ni ajia kuharwo koguo management tuge ikwanjiriria haria mucii na muciari ucio mwana uyu ni ajia kuharwo ni wega wewe muciari umenye haritwo maita maigana ni akinyitie maita matatu thiini wa mathaa 24 tondu iyo noyo tungita diarrhea makira matatu ni wega uke kana ona thiini wa macio matatu ugoka na nduguka na mwana uyu umukuwete agikorwo ndaratahika muhe mai agikorwo wina iria twitaga oral rehydration solution ORS ino iheagwo ciana anjiriria kumeheana haria mucii o mugikaga atia mugiukaga ona andu agima ni manyuaga ORS kogo ukirehagwo thibitari ugoka ugikundagio wakinya thibitari ukaingira haria ha pressure au niho tukumenya weheirwo nginya ha agikorwo pressure ni ronania mwiri ucio ti mwega gacindano gagakiingira tukanjiriria mai tukoyaga specimen ga kioro kiu tugathima tukahota kumenya thina uyu umanite naki ni kindu kingiheo antibiotics kana ni kindu tugukuhe mai githire tondu most of the causes cia food poisoning ni indo cikoragwo ci self limiting ni kuga thutha wa mathaa maigana ona ni giguthira. Okay, tarekena ihena tucokerie neli kuma na rokara uri atiriri niki kirehaga acid mwiri-ini wakwa tondu ni nderwo ni ndagitari rie kuria chipo na dige stress na tunashirigirira turikie nacio na mama Audrey akuga atiriri kuma weteithie nilikuwa nauliza every meal nakula sikosi kupata heartburn inaweza kuwa shida ni nini? Acid na heartburn ni indo very common ona haha tuharia tuikarite hati kwaga mundu wina mathina macio koguo ni wega tumenye acid iria ukoragwo nayo mwiri-ini ni weteithagia guthia irio ni weteithagia ku protect mwiri waku it serves as a protective barrier na riria ugukora ni iraguthukira kwahota gukorwo ni kwambata irambata tondu nda ni ikoragwo na thingo cianda ni cihotaga kumigitira no yanjia kwambata guku ni kuigwa riu ni urahia no ni kawaida yagirirwo gukorwo ho ti ati ndi wagia kindu gitagirirwo gukorwo ho niki wagirirwo guthie kwi ndagitari tumenye niki kiki kiratuma yambate kana ingihe mwiri. Okay, ndagere gwiciria kiuria kihani gia Kamrembo kana uria wandikite mwiroreri kairetu kadigithome hayo ambo. Give high five to this Gen Z daktari. Love what he said. Why drink? Mbona watu wakunywe kupoteza pesa na pia kuharibu afya yao. Loving today's conversation and teaching. Nida shodhereria hau gona gaka karigeti na 967 nonga Kamrembo. So high five. Ngako gaithia. Nidapokea. Thank you. Turirikania namba ya thimu ya Medihub la kuria tugimukora. Okay. Medihub tuga haria AEA Plaza na ni haria Valley Road na ni wega umenye ni gorofa ya kiri second floor na namba ni weno ngorora nigetha ndikahitie ringi ni nyonire mugithekerera 0723 449402 23449402. Good. Medihub na wagithie umere thank you niguka na thegio ni tondu wa gutucerera. Definitely. Asante sana. So tukireke na Dr. James nyumuhe undu kwenda kuga mwisho kana mundu kwenda kugeithia? Andu ningi no nyende kugeithia aciari na aria othe makoretwo makirugama nani kahinda-ini gaka ni tondu ni ukuona ndi mundu Gen Z kikuyu giakwa giothe bundithitio ni Kamande wa Kioi kogoro ongorwo he thiomi ndaruta yaga guthiomoka munjohere ni ndahoya muhera no ni ndakena muno. Margaret uri ukurehire thengi muno Margaret ni kundehe handu haha ni ndakena muno na ndihoke mwiroreri haria mucii ni athoma ndagia guthoma na amenya fata kau ni karona Gen Z na ni gathoma ari ni matho mothe. Thank you for coming. So mwiroreri nguririkani orore gati hwaino wa muthenya umothe tukerio horo igi food poisoning tukurugamirirwo ni CIC Insurance Group are mogaga we keep our word. Ugima mwega waku wa mwiri tukwiraga ni kirathimo na ni utonga na riu CIC Insurance meteketie ati gikiro giothe kia muturire waku gibataranitie urigiti wa gikiro kia iguru ni tutaga quality health care na nikio mufango wa CIC Family Medisure ke acio ni family ria gukonete au kavere ni wacio ni marabatara gukorwo makirorwo nigetha maheo ugitiri muiganu. Family yaku yothe mwiroreri irorwo urigitani wa inpatient ugo ni kuga wako mathibitari outpatient kurigitwo kiinukaga na motungata makugia mwana gukorwo magego ona nginyagia guthondekwo maitho guothe nginya gutangikirwo murwaru angihuruka macio mothe merungu rwa CIC Family Medisure. Oroho ugiena na mutino wa farafara CIC ni makurihaga we mbeca cia kinyoro ciringi milioni 1 rungu rwa personal accident cover. Hari aciari aitu
aria mena makiria ma miaka 60 kwambata iguru. CIC Seniors Mediplan ni makoroboite na njira igwete amuhindira we uratwara muciari wako thibitari na hindira ginya ari na miaka yake yokuru ikarugamirira mirimu ire tahonagwo naruo niyo twetaga chronic illnesses, utungata wa dagitari machine home based care na motungata mangĩ maingĩ. Aciari acio magakorwo maroretwo wega rungu rwa CIC Seniors Mediplan. Netucoke ningi tukurore we muruti wa wira agikorwo we wa kambuni cia cooperative SACCOs microfinances. CIC Copcare mufango uyu ni urakurora na ugakurumbuya na njira njega muno we hamwe na family yaku. CIC Insurance marahena urigiti kuri mundu oro wothe, koguo we ndugeterere bili ya thibitari kuhofanirie gitira we na andu a mucii waku othe nigetha muhote gukorwo mwirungu rwa mufango wa CIC Insurance na kana handu oro hothe ugukorwo kigitirwo. CIC Insurance kadishi ciagwo thiina wa mathibitari 1,500 1,500, koguo ri no ukorwo ugithie thiina wa thibitari oro yothe na nigetha ukorwo kiamukira kadi ino kana kadi yaku ya CIC kioyo rungu rwa the 1,500 facility cia kadi cia CIC. Kwigera cover yaku ureka atia? Urathie ugatuma SMS yaku ugekira medical cover ugatuma kuri 22471 medical cover ugatuma kuri 22471. WhatsApp number 0703 099 000 0703 099 000. CIC Insurance mugaga, we keep our word. Na ithu hwaini tukwiraga aya Nelly director itwa njira kugeithie na njira tu confirm kana ritwa ni James Mugwe. Ritwa ni James Mugwe. Exactly. Thank you. No akiona eroreria Jenzi ningi Nĩndaigua tugubatara kurehe madagitari Jenzi nigetha na umakarehe eroreria Jenzi no inorore roragirwo ni mundu wothe na toguo nginya turakungura miaka 10 once again tukauga asanti sana kuririkania rorigete SMS uratuma medical cover ugatuma kuri 22471 nigetha wigire CIC Insurance cover na rorigi ndakwira tagline ya umaugaga that we keep our word. Ororigi turirikania namba ya thimu ndagika ĩmwe twatigia ya MediHub 0723 449402 0723 449402 na ugatukumukora AEA Plaza haria Valley Road. MediHub ni thibitari kana ni medical center? Ni thibitari. It is a hospital. MediHub hospital. It's a proper hospital. Good. Ni njitago abui wa muturi ugima mwega wa mwiri mwiroreri ni kirathimo ni utonga munene undu ungigurika we naguo gacokeria Ngai ngatho na haria ungihota ugathie haria wataro nigetha ukahota kuyora cover yaku ukariha korwo ni sha yaku nigetha ukahota kurigitwo na njira igwete. Twamukire mohoro. Bye bye. God bless you. Gena hwaini mwega.